mwathani arogocwo ni warahuka wega Ngai ni akuhe muthenya ungi onokorwo warahuka wina homa ndukamake kana warahuka hihi utari kindu muhuko ndukamake giki ni kiambiriria kingi kiero. It's a new day, it's a new week. Ngai atunegerete muthenya wa umuthi twagirirwo gukena gukungwira na go celebrate this new day tondu Ngai ni atunete muthenya ungi mweru na ngwire atiriri umuthi niguo muthenya uria urakumakagia ira no wakinya ni kuri andu mamakagio muno ni rucio kama kamuno gugathia atia riu umuthi niguo rucio rurakumakagia ira na rucio no rugakia na rurungi gutiri undu no ukurugama ni tondu Ngai hamwe na ithui wa Kameme ka muingi ni njitagwo ndungata ya Ngai PK kama wa Karitei. Thank you so much ni tondu wawe urathikiriria kuria ya Facebook ya PK Karitei original na Kameme FM official na kugerera session yaku endete muno ya Kameme ka muingi na gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa Kameme gwitikira tukoragwo na mathaa meri maguthathaia Ngai magwitikiria Ngai arie na ithui na riria nyingirire harucine kuma riria nyingirire ni ngoretwo ngihoya na ngiambararia Ngai ngoretwo tungigwo kwiturura he mwathani ni njiguire tu kiumia gikiambiriria ona itekwaria maundu maingi muno ni nguigua ngoro yakwa ni ngwenda kumiturura kwi Ngai ni nguigua ndirenda kwaraniria na mwathani ni nguiguaga na gutiri undu mwega hindi yo rucine tene aria mwarohoka rucine ni moyo uguo ndirauga hindi wokira thaa 9 hindi wokira thaa 10 wambiriria kwaria na mwathani wambiriria gwita Ngai ni gukoragwo na breakthrough yukaga rimwe ukaigua nginya ndurenda kuma wega-ini wa Ngai ndurenda kuma guku presence-ini ya mwathani na ndoka rucine ndaigua tu ndiraigua kwambararia mwathani ndiraigua tu gwita Ngai ndaigua kumuthathaia kumwira ni agiriire kumwira gutiri Ngai uhana tawe kumwira wi mwihokeku kuina nyimbo iria icio the joy cia kwambararia Ngai cia kumuthathaia na macio ni mumeriririe makwa rucine umuthi ati onawe muthikiriri wa Kameme ka muingi kuri guthio no ikorwo ngari-ini yaku ati no uthikiririe nyimbo icio turathaka no thathaie Ngai hamwe na ithui nikio guthakagira nyimbo ciothe ungihota kuigua na kumenya uria irauga nigetha tuthathaie Ngai twi hamwe na rucini ro umuthi gutiri kindu Ngai arabatara kuma kuri ithui tondu tutiri kindu tungimuhe indo ciothe ni ciake kiria arabatara ni ngoro ya kumuthathaia na kumwambararia na rucini ro umuthi ona kana kwina heho nene muno goko Nyairobi no turakigoca Ngai kiugo thiini wa Korintho wa 2:5-17 Korintho wa 2:5-17 kiugo kingi kiruga atiriri kuona mundu wothe angikorwo thiini wa Kristo ni kiumbe kieru na maundu ma tene ni mathiru na meru magoka. Korintho wa 2:5-17 Githungu yugaga if anyone is in Christ is a new creation, the old has gone, the new has come. Kuyarauga gikorwo mundu wothe thiini wa Kristo ni kiumbe kieru maundu ma tene ni mathiru na makahituka na maundu meru magoka. Koguo angikorwo ni unenete muturire waku wi Kristo angikorwo ni witikirite mwathani akorwo agiikarira giti kia unene thiini wa ngoro yaku angikorwo ni witikirite mwathani aturane nawe angikorwo ni wirite mwathani ati nie we niwe ugutura undu wa mbere gwika ni ati arakuhe kindu gitagwo new relationship kana ngwataniro njeru kiria Ngai areka rucini ro umuthi kwi mundu wothe witikitie Jesu Kristo murio ta mwathani na muhonokia wake maundu ma tene ni guthira mathirite na magakinya muthia na riu rucini ro umuthi kwina maundu meru Ngai areka kuri aria othe metikitie Kristo agikorwo witikitie Jesu rucini rwa umuthi maria mothe ma tene na makau gabere ni gukinya makinyite muthia na mwathani ni areka undu ungi mweru thiini wa muturire witu na kindu kia mbere Jesu aramba gwika ithuĩ tumenyanite na mwathani onawe utamenyanite na mwathani kiria Jesu arenda gwika rucini rwa umuthi ni gukuhe kindu gitagwo ngwataniro njeru ngwataniro njeru ni arenda kwamba gukuhe hindi ria twari anake kana hihi anake ona riria maundu maratura anake na iritu ni ukoraga ati muiritu uyu ni mari ndugu na mwanake uyu ati magakinya handu ndugu yo igathira ndugu yo yathira agetha ugakora ningi ni endana na mwanake ungi na mwanake uyu ni endana na muiritu ungi uguo akaingira thiini wa a new relationship iria atene igathira iria atene igathira na ugatigana na uria riu ukaingira thiini wa ngwataniro ingi njeru na mundu ungi mweru na mundu ucio mweru ndarenda kuigua ni muraria no cio wa mbere ndangenda kuigua atiriri ati ni uragiire na mwendwa ungi mweru no uthia kuona mwendwa uria ungi waku atene ngwataniro ndingiikara wega
Koguo rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩa aramba gũtwĩka nĩ gũtũhe ngwatanĩro njerũ, tũkagĩa na mwendwa Jesu Kristo agatwenda na ithuĩ tũkamwenda. Koguo tũgatigana na ngwatanĩro ingĩ kana na wendo ũngĩ wa andũ kana indo kana shaitani na maũndũ, tũkambĩrĩria kwenda Jesu. Na o ta ũrĩa mũndũ atangĩenda kũigua atĩ mwendwa wake mwerũ ũrĩa menake kana mwendwa wake nĩ athiaga kuona mwendwa wake wa tene, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga mbara na nĩ ũrehaga wĩiru na nĩ ũrehaga ndigano. Na koguo ngĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũgĩte na mwendwa Jesu agakwenda nawe ũkamwenda, ndangĩkena kũiguaga atĩ nĩ ũcokaga na kũu thutha gũthiĩ kuona mwendwa ũrĩa waku wa tene ũrĩa wacemanagia nake, atĩ nĩ ũcokaga kwĩ shaitani, nĩ ũcokaga kwĩ mwendwa ũcio waku. Jesu ndangĩkena na Jesu ndangĩtukania. Nĩkĩo tũinagĩrwo rwĩmbo tũkerwo atĩ Yesu hapendi kuchanganya. Onawe ndũngĩenda gũchanganya atĩ wĩiguage mwendwa waku. Ona nĩkĩo komisio yanagwa, nĩkĩo mĩciĩ yanakorwo ĩgĩthira kana ngwatanĩro kana wendo, nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe gũcokerera wendani wa nakũu ũguo tene, ngwatanĩro cia nakũu tene, ũgatiga mwendwa waku ũgathiĩ gũcokerera mwendwa ũrĩa mwendanĩte tene. Tingĩthiĩ ũguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, thaa 10:53. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra Kiroho, na tũkire kwarĩrĩria cia mwendwa witũ Jesu. Ndakwĩra atĩ arĩa othe me thĩinĩ wa Mwathani, the new has come, the old is gone.